Nĩ amemba a mũgũnda wa ũtheri wa rari igoti-inĩ rĩa Naikuru magĩkũngũiya thutha wa igoti kũmahe tarĩki cia gũtuithania cira wa ngucanio ya mũgũnda ũrĩa ũrĩ wa ĩka 22,000. Na niĩ ndĩ mũkimbici wa mũgũnda ũcio wa ũtheri wa rari, tondũ ithuĩ twaingatirwo kũu kuma tũrĩ anini ndarĩ class 1, na rĩu nginya ndĩ haha ndĩ mũthuri na tũtirĩ tuona haki. No igoti ritũ rĩrĩ rĩa Naikuru nĩ rĩatũhe haki na yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ judgment itũ nĩ tũkamĩigua mweri 4, tondũ aciari amwe maumĩte Mombatha, arĩa angĩ makauma kũ, nĩ thabarĩ nene magatĩte gũka gũkũ nĩgetha mathikĩrĩrie na magwatĩre kĩrĩa gĩ kĩao. Virginia Wanjiru, ũmwe wa amemba a mũgũnda ũyũ, augĩte nĩ gĩkeno kĩnene kuona mũgũnda waya gũcoka moko-inĩ mao thutha wa gweterera kwa ihinda iraya. Ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte igoti-inĩ na tũgũkĩte twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ tũkũheo mũthenya wa judgment. Nĩ ndĩracokeria igoti rĩa Nakuru Law Court ngatho nĩ tondũ nĩ rĩatũhe judgment mweri 4 kana mbere wa mweri 4. Kĩu nĩ gĩkeno kĩnene na nĩkĩo ndĩrauga Ngai nĩ atũteithĩtie atĩ mũgũnda wa ũtheri thaa ici wĩna ũtheri. Ũngĩrora haha atumia mokire na ciana na andũ anini tondũ aciari ao amwe nĩ makuire, amwe matingĩhota gũkinya haha, no ũmũthĩ twauga tũkinye gũkũ ithuĩ o ta ũrĩa tũrugĩte tũgũkinya gũkũ, twaruta fare itũ mũhuko tũke tũigue. Nĩ tũreterera judgment mweri 4 tondũ twĩna maratathi, mũgũnda nĩ witũ wa aciari, ona arĩa mĩkora ĩrĩa ĩtũtunyĩte mũgũnda ona ndĩikaraga kũu, koguo nĩ tũreterera. Mere Wanjiru akiuga arĩ na mwĩhoko thabarĩ ndaya cia gũthiĩ igoti-inĩ nĩ gũkinya mũthia, kuona marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũgũcoka moko-inĩ mao. John Gacie akiuga amwe a aciari ao arĩa nĩ kĩhumo kĩa mũgũnda ũyũ mahurũkire mategwatĩire kĩhoto kĩao, hĩndĩ akiuga itua rĩa igoti rĩrĩ nĩ rĩkũmahe kĩhoto gĩkĩ. Harĩ mũgũnda ũcio 22 arĩa me displaced, in fact nĩ family more than 50,000 tondũ nĩ tũciana. Ta rĩu niĩ ndarĩ mwana mũnini tũkiuma mĩgũnda-inĩ ĩyo, na rĩu ndĩ mũtumia ndĩ na ciana, kwĩ mũndũ kĩarĩ ona ciana cia ciana ingĩ, koguo nĩ family nene, tũrĩ andũ aingĩ me displaced na nĩ wakimbizi. Kwa hivyo nĩ tũrenda atĩrĩrĩ andũ aya matuĩke a kuona gwa gũikara tondũ nĩ makoragwo maikarĩte ũru manyaganĩte, gũtirĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, andũ angĩ nĩ mathire na gũkũ Rift Valley, na twĩna mĩgũnda itũ na twĩna taitũ itũ, na mĩgũnda ĩyo rĩ ithuĩ ti mĩgũnda ya kwĩyoera, nĩ mĩgũnda itũ aciari itũ magũrire, aciari itũ magatire mena ruo rĩrĩa mbia ciarĩ na thĩna na matikoragwo mĩgũnda-inĩ ũyũ. Nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ mũthenya ũyũ nĩ Ngai wendete tũkorwo twĩ gũkũ. Nĩ tũkoretwo tũgĩbuatĩrĩra ũndũ ũyũ wa ũtheri wa rari na mĩaka 30 ti mĩaka mĩnini. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakena nĩ tondũ wa igoti rĩrĩ rĩa Naikuru na nĩ tondũ wa gũtũhe ũtheri atĩrĩrĩ tarĩki 4 Dithemba kana tũtakinyĩte tarĩki 4 Dithemba ũtheri nĩ ũkorwo wonekete. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.